Thutha wa ruhonge rwa wendia wa ndawa rwa KEMSA gukorwo rugumirwo ni ciiko cia ungumania, riu ruhonge ruru ni rwambikite mogaruruku maria matanyitwo kwagirithia mirutire yaruo ya wira o ndumwe na gutheria ritwa riaruo. The key messages that we've been having through the media is that KEMSA is not doing too well. Now we want to change that perspective. We are not only a KEMSA that being portrayed, the KEMSA that is being portrayed in the negative light. Reforms ici cikoretwo ire igaitwo maita matano. Ya mbere tukigaya tukiuga uhoro wa area ya procurement tondu nikuo kwa murikagwo muno kwari na mathina. Tugicoka tukirora uhoro wa uria ndawa cigo ikara warehouse. Mamwe ma mogaruruku maria matanyitwo gukinyanira ni gucokereria kwa ruhonge rwa kuheana uteithio wa ndawa rwa USAID, undu uria utanyitwo gukinyanira gatagati ka mweri wenana na mweri wa kenda mwaka uyu, thutha wao kwiyeherania na ruhonge rwa KEMSA kurumirira ndugamano iria yeyumiritie gatagati ga thirikari ya Kenya na thirikari ya bururi wa Amerika iguru rigie marihi ma igoti, undu uria wacungiriirie wagi wa ndawa cia ARVs mwaka muhituku. Thutha wa mieri ĩrĩa ĩkoretwo kuo thirikari nĩ yasainire agreement na USAID on 15th of November etagwo the journey back to KEMSA. Kurumirira ndeto iria ikoretwo ikinyagio ati ruhonge ruru ni rwabutire aruti ao a wira. Ndeto ino ni theretio ni muikariri giti wa mbondi ya KEMSA Mary Mwandime, akiuga aruti a wira 500 ni maheirwo rutha kurutira wira micii-ini kwao na othe ni mamukagira mushara wao, guku akiuga aruti wira angi 355 mararutira wira wabici-ini cia ruhonge ruru mwena wa Embakasi guku Nairobi niguo guteithiriria hari mogaruruku maria marathie na mbere. The employees that took leave took the leave that was owed to them that they needed to check. This is just part of the process, part of the restructuring process that we are going through, and so nobody has actually been sent home. And yes, to answer your question, everybody is still in the payroll. Mogaruruku mangi ni gutigirira kwina ndawa cia kuigana mathibitari-ini matiganite guku bururi-ini na bei bacirire kuri muingi. Kambuni iria ciendagia ndawa ni ciarihwo ihinda-ini riria riagiriire, undu umwe na kugacirithia mihang'o ruhonge-ini ruru. As part of the reforms, we are working closely with the Council of Governors, the governors themselves. KEMSA no organization area in Kenya erutaga ndawa haha igatwara to what I would call the last mile. That facility tutwaraga kuri facilities 11,500. Kuhana uguo tabarira ya waki wa nyumba ya kiriu ya kuiga ndawa ici iri gicigo-ini kia 90% kurikirira kuritanyitwo kwambiriria mihang'o yayo mbere ya mwaka uyu kuinikirira na iria ihuthirite muigana wa ciringi bilioni 3. Kunyitithania na warehouse ino no turaka ni mukuona hena wabici njeru cia KEMSA na no part of that 3 billion. Na uria turenda kuga ni ati turenda operations cia KEMSA cikorwo uria mungiuga na githungu all under one roof. Handu-ini ha KEMSA TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.